Ando agai. Ndio thietega. Riu na gitio kinene. Ihinda riria tugwetereire ugai ye. Ihinda ria gutua mundu umwe millionaire ugai ye. Muthenya uria Ngai augite ati ni akahe dada Sara milioni imwe ugai ye. Ihinda riu ni ria kinya. Na mundu uria wokirire akiukira na kioneki giki. Reke inde mwire. Kihoto mwanya na fitina mwanya. Eti gwai. Hindi mwari. Hindi mwadungata ya Ngai etagwo Musa ne yakuire. Saitani akirugama mwena uri akiuga atiriri. Mundu uyu kwa maundu eka ngiti uguo i. Mangituma oke mwena wakwa ugai no riu ri nake mwathani akirehe mawega hena mundu ranegena we Brown aha ni muranegena ri ni muranegena ndu mwarakana ni kiriu okay mwarakani ni mutumia kuheo mbeca wa mere Kani ki mwoke negena gwetaga ndimwire atiriri gwetaga ndimwire kiugo giki hindi ria mawega ma Musa marorirwo magitoria mauru ona ithuĩ nĩ twĩkaga maũru maingĩ no mawega nĩ matoragia kĩ ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ĩkaga mawega tarĩu kuma mũthĩ gũtikariganĩra history-inĩ ya gũkũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mheshimiwa Elijah Njoroge Kururia arĩ MP wa Gatũndũ tamu yake ya mbere nĩ atũmire mũndũ ũmwe mwanake ũmwe ũtanyitĩte milioni mbere nĩ anyitire nĩ tondũ wa ngoro yake njega oyai moko na igũrũ muge arathimwo ugai rĩngĩ arathimwo mheshimiwa Kururia ngwenda gũkwĩra kiugo gĩkĩ maũndũ marĩa weka ũmũthĩ nĩciakinya 60 nĩciakinya 50 imefika wapi sini mwamunia message nyo no mwamutumira ndani na thimũ tigagira muthuri nĩ ũndũ wa poshira biashara sawa akometigete muciĩ no rĩu rĩ aiko inyuothe nĩ mwatũma mwĩhokekete rĩ mũtumia ũcio rĩinũka na 20,000 ngwenda mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene o harĩa mũrĩ mũndũ wothe arũgame na igũrũ gwĩciragia atĩrĩrĩ pastor harĩa egũkĩrĩra rĩ agũkĩra arathime ũhoro ũcio wothe kiugo kĩrĩa tũkũinũka kiugo kĩa ndungata tũrĩkĩtie gwĩka mawega mo kana tiguo mũtungatĩri koguo na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda ithuothe tũrũgame na igũrũ mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ mwega ugai nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩciria biũ auge nĩ kwenda nĩ agũsport mũndũ ũmwe reke inde mwĩre andũ aitũ mundu wothe no turemwo nĩ gũteithia andũ othe ugai no o mundu angiuga nĩ gũteithia mundu ũrĩa tũkuhanĩrĩirie nake bũrũri ũyũ no wagĩre tũrũgamĩte oro ũguo wa mero nĩko kũigania mbeca mũciĩ already auga mapema ndio best hawayo katini hanini rokamai tondũ ũcio wa kĩrĩa nĩ athiĩ rĩ tondũ ũcio wa mero nĩ githĩ ndathiĩ tiguo ũrĩa ũtarĩ ho nĩ agwagĩrwo nĩ mũtĩ reke nguonie mheshimiwa nĩgetha ngwĩte tondũ ũkakanake patia huyu mmoja rĩu ndĩrenda wone hena mũrata wakwa mũno watũma ciringi 10,000 cinengerwo wa Meroni no rĩu tondũ wa Meroni nĩ ainũka na 60 nake ũyũ wa yogati nĩ ũkũinũka na icio 10 tiguo rĩu nawe ũkĩrĩrwo 10,000 mũndũ ũgwĩtwo Kĩgathĩ mheshimiwa Kĩgathĩ wa hot step 10,000 citinathiĩ kwĩ wa Meroni ciathiĩ kwĩ mũndũ wa yogati na onake ainũke kana itiguo thank you so much leo na gĩtĩo kĩnene wakwa jandaru ũcio wakwa jandaru nĩ hake rĩu nĩ ũkũhe rĩu na gĩtĩo kĩnene we na wewe uhakikishe huyu amepata yogurt enda upewe na huyu umpatie yogurt sahihi ũguo na gĩtĩo kĩnene rĩu mũnjĩtĩkĩrie njĩte one and only Gatũndũ North Member of Parliament